Kana ga kiumia tariki ni igere mweri ni wa kihu ni mwihoko wito wegotindia thayo na hwaini waku ni muhoreru tugagicokia ngatho na gukorwo nyitanire na ithwe theinie wa mutamburuko-ini wito wa mohoro reke twambe tumurike mamwe ma maria mari theinie wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Matemo ma Mutamburuko wa Mohoro. Hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake. President William Ruto kwagira kiene itua ria igoti ikaru ria gwitikiria ciungano cia andu a uromwe andu ta uyu ndungihanika guku bururi-ini kuona bururi uri na unduire waguo na ukanitha. Kamite ya ameba mugwanja ya gwetha makamishnaria ma kuyuria mathenya kamite-ini ya IEBC kuhitithio guku mutongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga ndaratambura ameba acio kuona matia kuruhanirio. Muthuri umwe kuma itura-ini ria wa Mwangi Gatundu ya Mohoro gukua thutha wa kumomokerwo ni tiri hindi ria kwenjaga mahiga kware-ini ya Gathiaka. Na Minister wa urangiri wa bururi Aden Duale na murunawe wa ugitiri wa thini Professor Kithure Kindiki gutetera itua ria thirikari ria gutuma maabitha mbiraru kaunti-ini iria ciagagitio ni itoi cia uici wa mahiu. Ni thaa ithatu cia hwaini noyo ni Mutamburuko wa Mohoro na moko meri ngakunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina Nyambura wa Musha uria tugukorwo tugiteithania nake theinie wa uyu na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu ni mugaru na mitugo meikarire witikio ona watho gukorwo andu a hurumwe gukorwo makihikaniria guku bururi-ini. Uyu ni murugamo wa thirikari President William Ruto agicokia iguru rigie mateta maria makoretwo kuo ni undu wa itua ria igoti ikaru ria gwitikiria ngwataniro cia andu a hurumwe. Itua riri ni ria bururukitie mateta na marakara kuma kuri a Kenya, atongoria dini ona ateti othe makiregana na itua riri na kuria thirikari eigireire ndeto ino. Na ihiko cia hurumwe ni undu ukoretwo kiregano naguo guku bururi-ini na ni mugaru na watho na mageria ma kwendekithia undu uyu kuhitukio kiwatho makoretwo makiringa ihiga. Hatutaki ushega. No itua ria igoti ria ica ikuhi ria gwitikiria ngwataniro cia andu a hurumwe ni undu urehete urugari muingi, atongoria dini o undu umwe na ateti makiutungia uregani munene na President kurio aheane murugamo wake wigie ndeto ino. Na umuthi President William Ruto akiruguria weru kigena kia Women Enterprise Fund na ikereka rieru ria Hustler Fund. Ruto augite gukinyanirio gwa itua riri ni igoti ikaru ni mugaru na mitugo meikarire na witikio wa a Kenya, akiuga uyu ti undu gwitikiria uhanike guku bururi-ini. Tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Kwa hivyo musikue na wasiwasi. Tunaelewana? Musikue na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Makiaria igongona-ini riri munini wa President Rigathi wa Gachagua na mubunge wa Thika Taoni Alice Ng'ang'a maugite uyu ni undu guthinikania muturire wa aingi na mbeu njithi aingi maya kurira kuona ino ti mitugo marerirwo nayo. Hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini. We will only celebrate them the day a man will marry a man and give birth. That is the day we will ever celebrate them.
Atongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ makomithitie itua rĩrĩ makiuga ũyũ ti ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũheo mweke gũkũ bũrũri-inĩ na itua rĩrĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Hali ambayo wale majaji wangefanya ni kusema kwamba nendeni kwa bunge kikubali itengeneze sheria. Sasa sisi tunasema tunapendekeza bunge itengeneze sheria. Vile katiba inavyosema tuzingatie hiyo. Juu ya maswali haya ya ushoga na mengineo, na wakati wa kutoa msimamo ni sasa. Katiba article 45 ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia. Na inasema doa ni ya watu jinsia tofauti, male and female. Na hiyo ni mwisho. Atongoria makanitha kuma guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ makomithitie itua rĩrĩ na njĩra nene makĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre mũthingi wa ũndũire, wĩtĩkio na mĩikarĩre ya Akenya ĩthingithio nĩ maũndũ matarĩ na njĩra na nĩ gũthingĩrĩrio marathingĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kuma na nja. Akenya nĩ matũgĩrĩtie mũrũgamo wa thirikari na kũria president kũregana na ndeto ĩno kaimana gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩambĩrĩria no kwage rũciaro rwa rũciũ. Koguo na njĩra ĩngĩ nĩ thĩ ĩngĩkorwo ĩgĩthira. Koti hawangekubali kupitisha, wangechukua maoni kwanza kwa watu, kwa sababu pia hao ni wazazi na sifikiria hata wangependelea watu wao wawe hivyo. Na rĩu thutha wa Akenya oro ũndũ ũmwe na atongoria kũregana na itua rĩa gwĩtĩkĩrio kwa ndũgũ cia hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu wagwetererwo nĩ ũrĩa ũndũ ũyũ ũkwĩgariũra kuona itua rĩrĩ rĩrahĩtũkirio nĩ igoti itũgĩru. Ngĩribotera Kameme TV kuma nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Amemba a kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima arĩa marenda kũihũria mathenya ma makamishna a IEBC nĩ mehĩtithirio mũthĩ nĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome. Koome akĩmoria mathingate wĩigĩrĩrĩki kĩbarũa-inĩ gĩkĩ. Ona kũhana ũguo wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na kwagira kĩene kamĩtĩ ĩno na oho kũmithia gũtigithio wĩra kwa ũrĩa ũrarĩ kamishna kamĩtĩ-inĩ ya IEBC Irene Masit. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, President William Ruto nĩ acabithirie marĩtwa ma amemba mũgwanja kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtongoria mĩhang'o ya kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC amwe na makamishna a kamĩtĩ ĩno. Ũmũthĩ mũgwanja ya makĩhĩtithio igoti-inĩ ikaru. Gĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte no nginya kamĩtĩ ĩno ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩku kuona maitho mothe merekeirio kamĩtĩ-inĩ ĩno. Do note that given our country's electoral history, you have the enormous responsibility of ensuring that the process that you are going to embrace accounts to national unity and gives us stability. When there is evil in our Kiriugwo, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga no erũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na kũregana na mĩtaratara ya kũihũria mathenya ma makamishna IEBC, akiuga kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo wĩra ũyũ ti ya kwĩhokwo. Mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aranĩrĩire gũtigithio wĩra gwa kamishna Irene Masit kũgerera ngathĩti ya thirikari. Ndeto ĩrĩa ĩmũrarakĩte mĩario ya Odinga ĩgĩũka rĩrĩa bunge arĩa megiritanagia na Azimio meriga kwĩhĩta gũkangathĩria marĩtwa marĩa makahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ĩno bunge-inĩ. Tumeeleweka pale bandia, jana mmeona wametoa uamuzi, sasa yule mama Masit amefutwa kazi. Wale watatu wengine wote wamefutwa kazi. Wezi ambao walisomea hii yote kina Jebukati ndio sasa wanainuliwa. Tumesikia kwamba Jebukati anataka awekwe kama jaji ya mahakama ya rufaa. Jaji Court of Appeal. Ĩno nĩ thikũ ya kenda kuma rĩrĩa Odinga aheanire mũkana wa gũtongoria mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩgũtĩa rĩtana rĩa kũhingũra mĩtambo ya ũthũrimi wa kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku hamwe na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Odinga agĩkinyĩrĩria kwaga kwenyenyio mũrũgamo-inĩ ũyũ. Ndizo shida zile tunataka tutatue. Food subsidies, gharama ya maisha chini, na sio mambo ambayo hatuelewi. Tumesema hatuwezi kutishwa. Tunafuata sheria.
Fungu 37 ya katiba yetu inaruhusu wa Kenya kufanya kitu ambacho inaitwa picketing, procession, demonstration and striking and petitioning. Nona gukiri uguo, President Ruto we augite ndari na mahinya make watho gutia ritana riri, akiuga hatiri handu watho mwitikiretie anyite itemi hari kuhingura mitambo eno. Wakili wetu akaonyesha maovu ambayo ilifanyika katika mambo ya Saba, lakini hao jamaa hawakufanya chochote. Maana walijua kwamba Saba ikifunguliwa ukweli itatoka. Ukweli itatoka. I told these good people the Sabbaths were open all the time. Now they want to tell me to go and open the Sabbaths. I am asking them, my good friends, where in the law, where in the Constitution does it say it is the responsibility or business of the president to go and open Sabbaths? Raila yagucemanitie na atongoria a dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza ni kumathutukania. Viti vyetu Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũmbi wa Shege. Tusalie kwa viti Rete ihoru itora-inĩ ria wa Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũthuri ũmwe kũmomokerwo nĩ tĩri arĩ kwara-inĩ ya Gathiaka. Mũthuri ũyũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ mũhunjia akomeirwo nĩ tĩri mathaa-inĩ ma thaa 7 ĩndĩ mageria ma kũmũhonokia maringa ihiga. Aruti wĩra kwara-inĩ ĩyo makiuga makoretwo makĩiga mũtũrĩre wao gwati-inĩ amu matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Mathiũ Ndung'u kuma mwena wa Gatũndũ na riboti ĩno. Mũthuri ũcio kũrĩkanĩte ta Peter Gĩtaũ ekũrokete kwara-inĩ ĩno ya Gathiaka ta mũtugo atekũmenya nĩho arĩcamanĩria na gĩkuũ gĩake. Kũrĩ thaa 7 Gĩtaũ ũrĩa nĩ mũhunjia na mwene kwara ĩno arerĩkana nĩguo akomeirwo nĩ tĩri ũkiuma igũrũ makĩria ma biti 100 na kũmũhobanĩria kĩenja mahiga. Family na nĩ family njũĩ na ona nĩ mũhunjia mũthuri ũcio, koguo nĩ mũndũ thĩinĩ wa community, nĩ mũndũ tũĩ na twaigua nĩ agwĩrwo nĩ mahiga kwara-inĩ yake harĩa arutaga mũtu. Twagĩũka tũrĩ andũ aingĩ itũra rĩothe nĩ rĩaumĩra na twageria kũmũthikũria. Unfortunately nĩ twahota kũmũthikũria no twakora nĩ akuĩte. Nĩ gũkũhũrĩtwo baruti akũhũthia mahiga, rĩu ngwĩciria nĩ athukirie tĩri wa gĩkatĩ. Kũringana na aruti a wĩra kwara-inĩ ĩno, Gĩtaũ tiwe mũndũ wa mbere gũkuĩra haha amu nĩ harĩ mwanake ũngĩ wĩrĩga gũkua na njĩra o ta ĩno. Ikuũ ici ikĩonania ũgwati mũnene ũrĩa umanaga na kũruta wĩra kwara-inĩ, no aruti a wĩra marauga matingĩũtiga amu haha nĩho mũtu wao umaga. Tondũ ti incident ya mbere nĩ hagĩte mwanake ũngĩ wĩrĩga gũkua o haha kwara-inĩ no kũgwĩrwo no mahiga mau. Na no herĩga ũngĩ waribũkĩirwo nĩ baruti icio mahũraga onokorwo cio fortunately ndakuire na ndĩreciria nĩ close relative ũcio ũtũtigĩte ũmũthĩ. Kwerwo nĩ gĩtonga gitũ kĩrĩa tũrehokaga mũno, thirikari ĩrore ũrĩa ĩngĩtũteithia na nĩgetha tũrute wĩra-inĩ ũyũ wa kwara ici tondũ nĩ itigĩte maica maitũ ma andũ aingĩ hatĩka-inĩ. Aikari nĩ mahoete thirikari nene na ya kaunti kũnyihia mogwati marĩa makoragwo mang'etheire aruti a wĩra kware na njĩra ya kũmahe macini cia kĩrĩu cia kwenja mahiga. No kũgĩe ũndũ thirikari ĩngĩingĩrĩra andũ ta aya ĩgerie kũmateithia hihi na protective gears kana macini cingĩhota kũruta mawĩra ta maya. Na tondũ gũkũ gwitũ gwĩ kware nyingĩ mũno to ĩno tu, ũngĩthiĩ ũguo nĩ ũkuona kware around haha ũguo hena kware nyingĩ. Gĩkuũ gĩa Gĩtaũ gĩtigĩte ikaria gũkũ na kĩeha makiuga nĩ mũthuri ũrerutĩire kũgacĩrithia mũtũrĩre wa aingĩ. Kware ĩno yake ĩkĩrĩkana kwandĩka andũ 15 arĩa rĩu mahocetie maitho mao kũrĩ thirikari kũmahe wĩra. Tũkĩruta tondũ nĩ wĩra mũritũ mũno na mũndũ nĩ anogaga na nĩ kwaga mawĩra nĩkuo gũtũma mĩoyo itũ hatĩka-inĩ tondũ o ihinda rĩtarathiĩte haraihu o haha nĩ harathikĩtwo mũndũ ũngĩ nĩ tĩri o ta ũyũ na arathikĩtwo harĩ ũguo. Mwĩrĩ wa Gĩtaũ ũigĩtwo mocara-inĩ ya Gatũndũ gũkũ mũndũ ũngĩ akĩhonoka ciarĩra mũtino-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kwara-inĩ ya Gathiaka itũra-inĩ rĩa wa Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.
Ni ripoti yake hamuno makiria kuma mwena wa Gatundu ya Mohoro. Nio tugwikiria nayo ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuthi na mbere na gukuihurira maria tugitigaretie thiini wa kiondo gitu kia Mutamburuko wa Mohoro. Ndugagithi kuraihu. This March, enjoy captivating live footballing action on Star Times. An action-packed Bundesliga title race is heating up. Bellingham curls home a beauty. Get amazed with the thrill of Africa's finest tournaments. CAF Champions League and Confederations Cup. All this and much more for 899 shillings per month on Classic Bouquet. Enjoy the Copa del Rey showdown. And Rome's finest battle continues in the Coppa Italia. Strike it from there! Watch the magic of CR7 blowing up the Saudi Pro League. Renew your subscription today for 999 shillings on Smart Bouquet to catch the action live on your favorite sports channel. Star Times. Enjoy digital life. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai ehakũĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama sikiza tune yako dial *860*388#. Loto imeleta Nairobi. Nimeshinda 1300. Ikiwa 150 ni yangu na 150 ya mke wangu. Nilikuwa sijawahi kumkumbatia lakini siku hiyo kwa sababu alitamka kwamba nimeshinda 1150. Furaha iko kwa nyumba tele tele. Mtafanya nini na 300,000 Kenya shillings? Nambari ya kwanza tutaona ya kwamba watoto wamesoma. Alafu yenye tabaki tuende kama boost biashara zetu. Unaweza ambia nini wa Kenya nyumbani juu ya loto? Wenye wajafikiria kucheza waanze kufikiria kucheza na watashinda. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hii no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mũndũ mwari ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Tugagicokereria oro ringi ni Mutamburuko wa Mohoro. Kiama kia UDA ni gikirite mukonde ati kwina mubango wa gukunja ciama iria iri rungu rwa Kenya Kwanza ituike kiama kimwe kia UDA. Kuringana na mwandiki munene kiama-ini giki Cleophas Malala, mibango eno irigirirwo guturira gacira ikereka ria keri ria wathani wa President William Ruto. Mwandiki Mohoro wa Ndungu na ripoti ino. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩwĩkirie gũturanĩrwo ĩtuĩke kĩama kĩmwe kĩa UDA, uge ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala. Ona gũtuĩka mĩbango ya kũgathĩka kĩama kĩmwe yarĩ ĩmwe ya ajenda ĩrĩa President William Ruto amenagĩrĩria kambĩini-inĩ ciake, rĩu kĩama gĩkĩ kĩa UDA kiugĩte ciama iria irĩ rungu rwa Kenya Kwanza itirĩ na wĩkio tiga gũturanĩrwo mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe ũteti mũhiũ. I shall be having a consultative agenda with our partners
so that they can merge into the UDA party and form one big party. Nginyagia riu kiama giki kiria kiambirie na arumiri 53,000 ni kiuhite ciama cia ANC na Ford ona gutuika ikarigite ya ciama ici Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matire maraheana murugamo wao king'ang'a-ini. We want UDA to remain the single largest party in the country for years to come, just like the ANC party of South Africa. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩna makĩria ma ciama 16 rĩu rũcio rwacio rũkĩhocia kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa kiugĩte muoroto nĩ kũihũria gĩkabũ gĩa kura cia President William Ruto ithurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. We are going to traverse this country to ensure that we give His Excellency President William Samoei Ruto a second term so that he can deliver on the plan, as we always call it, our manifesto. Mũbango ũyũ nĩ ũtũngĩtie ũregani nĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya makĩria kumana na ambunge amwe ona maseneta kuonania kũgucĩrĩrio nĩ President William Ruto. They want to undermine the opposition, kill the opposition, so that they create one monolith, Namuna Baba. This is basically where we are going to, and this country is in serious danger. Mtu akae kwa nyumba yake. Kama ni siasa, kaa pande yako, nikae yangu, tuheshimiane. Lakini hakuna siku tutarudi chama moja. Tulitoa jasho sana kutoa nchi hii kwa chama kimoja. Kũngĩkinya mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra kĩama kĩa UDA gĩgũkorwo na ũge mũnene thĩinĩ wa mbunge kĩrĩ ta kĩama kĩa president, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta njoko ya wathani wa kũigĩ ũterwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Tugethina mbere, minista wa ugitiri wa bururi Aden Duale na murunawe wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni mateteire ikinya ria thirikari ria gutuma mbirarũ gicigo-ini kia North Rift kung'ethanira na itoi cia uici wa mahiũ. Makiri hindi ya gikaro kia hamwe gia kamiti cia bunge cia ugitiri wa bururi na area ya ugitiri wa thiini area ya ni merire kamiti ici matacukirie ikinya riri kung'ethanira na itoi ici kuona mioyo mingi ya Akenya yathiĩte na mbere na kuigwo hatĩka-inĩ nĩ itoi ici toria Mwaura wa Gunya aratariria. Minister Aden Duale wa ugitiri wa bururi na murunawe wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki mekinyirie mbere ya gikaro kia hamwe gia kamiti cia bunge ciĩgiĩ ugitiri wa bururi na maundu ma nanja. Nayo ugitiri wa thiini wa bururi nĩguo gũtarĩria itua rĩa gũtũma maabitha mbirarũ birigiceni-inĩ ya kung'ethanĩra na itoi cia ũici wa mahiũ rũgongo rwa bururi. Did I do what the law requires? Yes. I have on the 13th of February I have written to the Speaker of the National Assembly, and on the 17th of February, the National Assembly have replied, acknowledged to Defense Headquarters that they have received our communication, and they have transmitted to the chamber for tabling. All the legal procedures were followed, because we are bound by the Constitution as state officers to operate within the Constitution and to operate within the law. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ arĩa yamekorire haceke thutha wa bunge arĩa mauma kamĩtĩ-inĩ no kũmakuruhania na kwagĩra gĩtĩo bunge ya bũrũri rĩrĩa mahĩtũkire itua rĩa gũtũma maabitha mbirarũ birigiceni-inĩ no mbere ya kũhoya rũtha kuma kũrĩ bunge. Because our army is trained very separately and differently from the way the police are trained. And that is why you need the approval of Parliament so that we are in concurrence. And all that you are telling us probably would have agreed with you. But you need to follow the law and bring it to Parliament for approval so that we agree with you. The definition of emergency needs to be universal and agreeable, because banditry has not just cropped up, it has been there. So you cannot say it is unforeseen. So we have to be convinced why it was an emergency, and personally, I don't feel convinced that it was an emergency. The reason cannot be that we don't want the oversight role of Parliament. You know, that is trivial, it's misplaced, it's even unlawful to try to circumvent the oversight role of Parliament. The reason is, in this sector, you escalate measures based on the engagement you have and what you want to achieve.
Gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno nĩ itua rĩa thirikari kũhũthĩra gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie gũtũmwo kwa maabitha mbirarũ birigiceni-inĩ cia gũteithĩrĩria honge ingĩ cia ũgitĩri bũrũri-inĩ gũkũ Duale na Kidiki makiuga birigiceni ĩno ĩratongorio nĩ maabitha a borithi. Rĩrĩ maabitha mbirarũ maraheana ũteithio ũtiganĩte kũrĩ maabitha a borithi noguo ti birigiceni ya kĩmbirarũ. So are you already anticipating that B was wrong and B will fail? Are you anticipating that this will not work? The emergency was going to restore peace, to restore order, to deal with issues that fall in C. And that is why you needed parliamentary approval. We are in that theater assisting the National Police Service under the command of the Inspector General of Police to bring an end to banditry that has lived with us for many, many years. The current type and mutation and the boldness of the terrorists qualifies it as an emergency under Article 241 of the Constitution, as read together with Section 33 of the Kenya Defence Forces Act number 25 of 2012. Gũkinyĩria ũmũthĩ itoi igana rĩmwe rĩa 57 nĩcio irĩkĩtie gũikio ngono birigiceni-inĩ ĩno. Rĩrĩ ngari itiganĩte na iria irahũthĩragwo nĩ itoi icio nacio irĩkĩtie gũikio ngono ũndũ ũmwe na mĩcinga 45 kuma kũrĩ itoi ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Thirikari nĩ yanĩrĩire kuongerera kĩgĩna kĩa atumia kuma ciringi birioni 4.5 nginyagia ciringi birioni 13.5 nĩguo gũteithia atumia aingĩ makĩria kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. President William Ruto nĩ wanĩrĩire nyongerere ĩno akiuga rĩu ona mĩhĩnga ĩrĩa ĩracũngagĩrĩria aingĩ a atumia matikamũkĩre kĩgĩna gĩkĩ nĩ mĩeherie. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kũhũrwo njeki nĩ thirikari na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ magacĩra na magĩa na njĩra ya kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya. Na nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, President William Ruto nĩ anĩrĩire kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo atumia kuma ciringi birioni 4.5 na rĩu marĩheagwo ciringi birioni 13.5 oro mwaka. Gũkũ nakĩo kĩgĩna kĩa maiganania gĩkĩongererwo kuma ciringi birioni 2 nginyagia ciringi birioni 3. Kina mama wa Kenya wameonyesha umaarufu wao kwa mambo ya biashara. Women Enterprise Fund ambayo ni fund ya shilingi bilioni 4.5 imefikia makundi karibu 1,100. Leo shilingi